mamwe maria tuguthagathagiire mohoro matũra-inĩ. Mawakiri gũtabania mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũkũmithia njũragano ya wakiri Charles Bombo. Atongoria a Murang'a kũnyitwo ũgeni thingira-inĩ wa iregi gũkũ gĩkundi kĩngĩ gĩkĩgenera mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. Rũhonge rwa KWS kũgathĩka mĩtaratara mĩerũ ya kũgucĩrĩria agendi nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri, tũgũkorwo tũrĩ na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro matũra-inĩ. Ngwatanĩro ya mawakiri LSK nĩ ĩtabanĩtie mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ya gũkũmithia njũragano ya wakiri Charles Bombo ĩrĩa yahanĩkire mũthĩ wa kerĩ, kana njũragano ĩrĩa yahanĩkire mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ barabara-inĩ ya Magadi Road gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, mawakiri aya matongoretio nĩ president wa LSK Faith Odhiambo na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ mahoete ũthuthuria mũrũmu gũkinyanĩrio rĩu, makĩũria borithi gũtuĩria nginyagia kana gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩgiritanĩtio na ũteti. Ta ũrĩa tũrahingũrirwo mohoro matũra-inĩ nĩ Bataru wa Mwangi. Kuma igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi nĩ kuo ngũthi cia watho rungu rwa ngwatanĩro ya mawakiri ya LSK matabanĩtie mũrũrũngano kumana na njũragano ya mũthĩ wa kerĩ ya wakiri Charles Bombo ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi 8. President wa ngwatanĩro ĩno Faith Odhiambo atongoria kũhoya honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa Bombo nĩ gĩakinyanĩrio. Rĩu Odhiambo akiuga njũragano ĩno nĩ ũgwati kũrĩ maabitha othe arĩa mekuruhanagia na thabarĩ ya kũmatha kĩhoto. The killing of one of us, you hurt all of us, and we stand together as the Law Society of Kenya. We are demanding immediate investigations into his death. We want periodic updates. We want the police to carry thorough investigations and to update the Law Society that they have since arrested the perpetrators and that we want to see them in court so that we can see those who attempt to take the law into their hands. Recently, we saw the killing of a member of parliament. Now we see the killing of an advocate. It raises questions in how gun control is managed in our country. We are seeing more and more vigilante in our streets. And we must ask the national government to take up its responsibility. Odhiambo nĩ ahoete honge cia ũgitĩri na andĩki a mohoro kwaga gwĩcirĩria kana kwamba Bombo mũtharaba igũrũ hatarĩ ũira mũiganu. Rĩu akiuga ũyũ nĩ mũtaratara ũrabatara ũthuthuria kabuca nĩguo arĩa othe makuruhanĩtio na njũragano ĩno matũngio guoko kũraya kwa watho. Allow the police to complete investigations, casting aspersions onto any issue of the advocate does not negate the fact that his life was unlawfully taken. Right to life is inherent. Allow the police to carry out the investigations so that we do not crucify the advocates in the court of public opinion. We expect action, we expect arrests, we expect people in court as soon as possible. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka orĩtie honge cia ũthuthuria gũtuĩria kana gĩkuũ kĩa Bombo nĩ gĩkuruhanĩtio na ũteti. Rĩu Kalonzo akiuga kwahoteka andũ marĩ ũteti-inĩ makorwo nĩ maranyitire itemi njũragano-inĩ ĩno. Whoever who is responsible for the killing of Kyalo must be brought to book expeditiously. And we are saying Kyalo represents so many other fallen Kenyans. Lest it be said that lawyers are only concerned about one of their own. We are concerned about every Kenyan who has been failed by police bullets, sometimes masquerading as people on motorbikes, people who meet and plan to kill others. So we are asking the LSK to take the lead when the police is approaching the office of Bobu Chalo, to approach it in a manner that accords respect to the doctrine of confidentiality. Bisha ta ĩno no yatinda mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru, Machakos, Mombasa na Kilifi kũrĩa mawakiri manyitanĩire kũrũrũngana othe makĩaria na mwario ũmwe wa kũria rũrĩrĩ na atuĩria a gatiba magitĩrwo na njĩra ciothe. Tukera borithi, tukera DCI no nginya investigate nigetha tuone kĩhoto harĩ family cia mawakiri ya maroragwo, tondũ mawakiri tũragwo tukiruta wĩra tukirutĩra wananchi andũ na tukirũĩra rights na freedom cia andũ. We are asking them to hasten the investigations so that they can bring the perpetrators to book, and we are saying that we need to be protected. It was murdered in cold blood. We want to tell the investigative bodies to do
the investigations, we want answers, we want justice. Thikũ ya gatatu kuma njoragano ya wakiri Chalo Mbobu, ngwatanĩro ya mawakiri ya LSK nĩhoete thirikari makĩria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra ũrĩa woragire Mbobu nĩ akinyio igoti-inĩ na kĩhoto kĩa matho. Adunya Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa nĩ Bataru wa Mwangi. President William Ruto augĩte atĩ rekodi ya wĩra wake wa mĩaka 3 nĩ ĩronekana na arĩ na ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria eranĩire. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na gĩkundi kĩa atongoria na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, Ruto augĩte ndagũtigana na gĩcigo kĩa Mount Kenya ta ũrĩa ang'etheri ake makoretwo magĩcirĩria. Mathaa manini tu mbere ya President William Ruto gũkinya mĩaka 3 kuma rĩrĩa arĩire mwĩhĩtwa na kuoya matamu ma wathani, rĩu President augĩte arĩ na rekodi ya kũigana kuonania kũrĩ bũrũri marĩa ahingĩtie ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩyo 3, na ningĩ akauga atĩ arĩ na ihinda rĩa mĩaka 2 kũrĩkĩrĩria tabarĩra ciothe iria eranĩire. Ile kazi mlinipatia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya is a responsibility I take very seriously. Na ndio sababu I have a report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka 2 ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. President akwaragia hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa atabanirie thingira-inĩ wa Eregi na andũ a kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, mũcemanio ũrĩa ũkĩte thutha wa mĩcemanio ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtabanio o ta ĩno ĩgĩkuruhania andũ a kaunti cia Kiambu na Meru, na President aronekana ta maitho make marongoreirie gũcokia ndũgũ yake ya kĩũteti na andũ a kĩrĩma ĩrĩa ĩkoretwo ĩgagaĩte na gĩkĩro kĩnene, ona thengia wa gũkorwo gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩanyitire itemi rĩnene harĩ gũthurwo gwake. Na kuna watu wanajidanganya ati mimi ati nitawachana na watu wa Murang'a. Those people wanaota ndoto ya mchana. Sasa mimi nataka niwaulize, watu walinipatia kura mpaka nikakuwa rais, nitawachana na wao kwa sababu gani? Mĩario ya President nĩonekanire kũhaka maguta ũrata wake na andũ a kĩrĩma, akiuga atĩ nĩ gĩcigo gĩkĩ gĩateithĩrĩirie kũnina ũteti wa ũkabira thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na njĩra ya gũthura President ũtaumĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, si mlinipatia hii kazi ama namna gani? Na mnataka kujua hii kazi mlinipatia nimefanya imefika wapi? Si hapo ndio kipimo iko? Nikipita hiyo mtihani si tunaendelea mbele ama namna gani? President akĩhũthĩra mĩcemanio ĩno gũtarĩria marĩa ahotete gũkinyĩrĩria thĩinĩ wa sekta itiganĩte, na kwa mũhiano President augĩte atĩ nĩ ahotete gũtindĩka waki wa barabara cia Mau na atĩ rĩu kũrĩ na ciringi bilioni 175 iria cikũhũthĩka kũrekereria tabarĩra icio. Tuko na kilomita 182 ya barabara za Mau roads. Wakati mmenichagua ilikuwa imefanyika 20%. Sasa imefika 65%. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie na msikie vizuri. Tulikuwa na matatizo ya uchumi kidogo, vile niliwaeleza, ilibidi to slow down, tunyoroshe maneno 2-3 hapo. But now I can confirm to you, tumekusanya pesa ya kutosha. Ihinda-inĩ ro rĩu President nĩokĩrĩire ang'etheri yake akiuga atĩ matikoretwo marĩ na agenda mararehera mũingĩ, na ningĩ akauga atĩ nĩ aharĩirie gũkang'ethanĩra na ũkĩũteti ihinda rĩa kinya. Maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya, so waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Pale mbele tutaketi chini, nyinyi mtaona report card ya kila mtu. Hamwe na atongoria arĩa matanekinya thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata, na gũkorwo atarĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ gũgatiga ciũria nyingĩ cia mũbango ũrĩa angĩkorwo arĩ naguo wa kĩũteti gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmithĩtie mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thingira-inĩ wa Iregi, akiuga ti mĩcemanio ya ũthii wa na mbere mũtongoria wa bũrũri, no mũtongoria wa bũrũri araheana kana arahenia andũ, no aratũmĩra ungumania nĩguo
kuha atongoria hamwe na kumahe imanjika cia mbeca ni undu wa githurano kia mwaka wa 2027 ta uria turamenyithio thiini wa riboti ino ni Wahua Ngugi. Thĩ wa Gachagua nĩ ũkĩrĩire mũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa marauga nĩ ya kũhũra njeki mũingĩ, ũndũ ũmwe na ĩrĩa ĩkoretwo agĩcemania na atongoria matiganĩte thingira-inĩ wa iregi akiuga ũyũ nĩ ungumania ũhumbĩtwo thuti nĩgetha akanyitwo mbaru hĩndĩ ya ithurano cia 2027. William Ruto nĩ atige kũhenia andũ a Murang'a mĩaka 3 no maheni gũtirĩ wĩra marutĩire na twarora piũ gũtirĩ wĩra kũruta mĩaka ĩtigarĩte ĩrĩ wĩra wake no wa mahaki. Koguo ngwenda kwĩra andũ a Murang'a mũrore atongoria anyu wega na mũno nĩ ndakena nĩ atongoria aya mũmarore na ritho rĩa tha mũmaririkanage na mũthenya wa gũtua itua rĩrĩa ũgakinya mũkarora mũthenya ũrĩa kwarĩ na itua rĩa bata gatagatĩ ka rũrĩrĩ na nda ya mũndũ nĩ atongoria arĩkũ marũgamire na rũrĩrĩ makirega kurumirira nda ciao. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa egũcereirwo nĩ MCA ambunge ya Murang'a Rigathi augĩte ũyũ nĩ ũitangi wa mbeca cia mũingĩ iria cibatiĩ gũkorwo cigĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Magĩthiĩ kuoya mbeca cia mahaki iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthomithia ciana iria citũ ciĩ mũciĩ. Mbeca cia mahaki iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩgũrĩra andũ ndawa mathibitarĩ iria gũtarĩ, na atongoria arĩa marũgama na nyumba yao na rũrĩrĩ na andũ a Murang'a na mauga o matikwenda 300,000 matingĩtĩkĩra kuoya mbeca nume mbeca ciĩna thahu mauga o makũrũgama na andũ a Murang'a. Gachagua augĩte atongoria amwe makoragwo makĩgĩra mbeca mauhe mũingĩ handũ ha cirorerio maũndũ-inĩ ma bata ta mathibitarĩ na gĩthomo iria cirĩ na thĩna mũnene wa kwaga kĩgĩna kĩiganu. Atongoria arĩa mauma gĩikaro-inĩ kĩu matongoretio nĩ seneta wa Murang'a John Nyũtũ mauma na ũũ wa kuga. President Ruto knows the needs of Murang'a people. He doesn't have to call them to State House for him to know what Murang'a needs. And we want to make it very clear to our people that he called people to State House not for any other reason other than bribing him in his desperate move to see whether he can be able to move our people away from His Excellency Rigathi Gachagua, whom they have embraced and decided is their leader. We decided that instead of going to State House, we are going to come and visit our leader, our party leader, our future president, and the second deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. Gerifo Tila Kameme TV Jetagwo Wahua Ngugi. Ngwatanĩro ya ateti ya Kenya Kwanza kana Kenya Moja yuma mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kuria ithire na mbere na gũkũmithia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũhũrana na ungumania ũrĩa ũtigĩte bũrũri handũ haceke. Atongoria aya nĩ maugĩte thirikari nĩ yagĩte kuonania kwĩrutĩra kwayo harĩ kũrũa na ungumania, ndeto makĩria na mwandĩki witũ wa kaunti ya Kiambu Njaũ ya Kinuthia. Nĩ hĩndĩ ya kũrugũria thothaitĩ ya arĩmi a makorobia mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Atongoria arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩa Kenya Moja magĩkũmithia thirikari na kuga nĩ irekereirie Wanjikũ kuona ngarama ya mũtũrĩre nĩ ithiĩte na mbere na kwambatĩra. Matongoretio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Atongoria nĩ maugĩte ndamathi ya ngukumio nĩ yagĩte kũhũranwo nayo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bũrũri handũ haceke. Wale ambao wanasema no to oppressing our elderly parents, wale ambao wanasema no kwa oppressive policies against the farming community, we are saying no to William Ruto because he has failed the communities of this country by violating the Kenyan constitution and killing our sons and daughters who are supposed to be defended to become the future parents of this country. Harambe! Kwani mmeokoka? Harambe! Vile alifanya hasla, sisi yetu ni gani? Yeye alikuwa anaimba hasla, sisi tunaimba nini? Bas, wanasema dawa ya moto ni moto. William Ruto, ile kitu ulifanya ukahadaa wa Kenya, sisi kama Kenya Moja tuko tayari kufanya. Ukiingia kwa misa unanikuta mimi nishapiga magoti hapa. Ihinda-inĩ rĩu nĩ moete kanya kau kuga nĩ megũthingata ũrũmwe gũtigĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yainũka gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. We are going to make the history kwamba any president who will come here after William Ruto, you will forever serve one term unless you perform.
And William Ruto, you are going to be the example of the president. Atongoria acio nĩ maugĩte thirikari no nginya thingate ũrĩmi na njĩra ĩgwete nĩguo bũrũri ũhote kwĩhanda ũrĩa kwagĩrĩire. Juzi uliona wakili aliuliwa, na tunasema ya kwamba huyo wakili ambaye ameuliwa Mr. Kialo, wakili Kialo Mbobu, tunataka wale ambao walifanya hilo jambo kuchukua maisha yake washikwe, manake jambo kuu la serikali kuu ya kwanza ni kuprovide security to the citizens of Kenya. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Kabuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 September. Arĩmi othe a ng'ombe ciria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe ciria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkĩyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkĩyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o ku-download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Kambuni ya Brookside nĩ ĩteithĩrĩirie makĩria ma arĩmi a mahiũ 800 kwamũkĩra mathomo ma ũrĩmi ĩrĩ ta njĩra ya kũhe arĩmi motaro ma ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao na kuongerera magetha. Mathomo maya matabanĩirio University-inĩ ya Eldoret thĩinĩ wa kĩgomano gĩa 18 kana kĩgomano gĩa thikũ ithatũ gĩa 18 kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhingũra maitho arĩmi a ng'ombe cia iria. Nĩ kĩgomano gĩa 18 kĩa mathomo ma monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kĩrĩa gĩthaganĩirio University-inĩ wa Eldoret, kanya karĩa kambuni ya Brookside ĩhũthĩrĩte gũteithĩrĩria makĩria ma arĩmi 800 gũthiĩ kwamũkĩra mathomo ma ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao. Kũringana na Titus Kariuki, mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrĩmi kambuni-inĩ ya Brookside, nĩ mateithĩrĩirie makĩria ma arĩmi 800 kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩguo megwatĩra ũmenyo wa ũrĩa makũgacĩrithia ũrĩmi wao na kwandandũra magetha mao. This agribusiness trade fair will furnish our farmers, service providers and industry players with a distinct opportunity to exhibit their products for benchmarking and trade. They will expose agricultural sector stakeholders
to new technologies and ideas for better efficiencies, improve quality and earnings, besides providing a platform for demonstrations to all players on best agricultural practices. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarongoreria makĩria ũrĩmi wa iria nyitĩte ũrĩmi-inĩ ũyũ makĩũrio manyitane na thirikari cia matũra nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Tukimathomithia maũndũ marĩa matarainie na kuruta kwa iria, tukamahe mahuti ma nepia, tukamahe marĩo nĩguo mahote kuongerera iria rĩa mararuta na manyihanyihie pia thogora wa ũrĩa mararuta iria naguo, tondũ andũ aingĩ makoretwo makĩhũthĩra dairy mill nĩguo mahote gũthondeka mahuti marĩa moru makoretwo makĩhe ng'ombe, mahuti makũrũ mũno, arĩa angĩ magathĩa mabebe atĩ nĩ kũhe ng'ombe iria nĩguo cia iria nĩguo irute iria. Nĩtũcokete tukanyitana na kambuni ingĩ nĩguo tũhote gũkinyithanĩria maũndũ marĩa magĩrĩire harĩ kũruta iria. Governor wa Uasin Gishu nĩ ahũrĩire ndebe mathomo maya akiuga nĩ mekwandandũra arĩmi meciria maũrĩa mangĩka kuongerera magetha mao. Kũrĩ nake Vice Chancellor Professor Thomas Cheruiyot aũrĩtie mũingĩ kũmatha mathomo maya kuma university na colleges akiuga nĩguo kwĩna ũmenyo ũrĩa ũrabatarania. Nataka mkulima wa hapa aone mimea, aone wanyama ambao wamefanyia research sehemu hii. Na University of Eldoret tuko na MOU nao kama County Government of Uasin Gishu ya kusaidia wakulima wapate ujuzi zaidi na teknolojia ya kisasa. We've been having extension services. We've been going around to mentor farmers, and also because being an agricultural institution, we have professors and scientists that come up with new seed varieties. They come up with new innovations that we are able to train our farmers on how to utilize them to be able to get the best out of their activities. Kwa sababu saisi ukulima ni biashara, and we must ensure that our farmers are able to get the best from what they are doing. Nĩtũcokete tukanyitana na kambuni ingĩ nĩguo tũhote gũkinyithanĩria maũndũ marĩa magĩrĩire harĩ kũruta iria. Ũndũ ũmwe nĩ maĩ, tugakorwo na kambuni ya containers tũnyitanĩte nĩguo mũndũ ahote kũigĩra maĩ maiganu. Tugakorwo na pia kambuni ya home biogas nĩguo andũ mahote gũkorwo makĩona gas ya kũruga nayo ĩrĩa ĩgũteithia kumana na rũrua rwa ng'ombe. Maũndũ maya mothe nĩ mateithĩtie mũrĩmi tondũ nĩ arahota gũkorwo agĩtigia mbeca mũhuko-inĩ wake. Nĩ gĩthomo gĩa thikũ ithatũ gĩa gũthaitĩra ũrĩmi makĩria wa ng'ombe cia iria nĩguo arĩmi kũmenya njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na ũrĩa mangĩongerera umithio harĩ magetha mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS nĩ rũtanyĩte gwĩka mogarũrũku nyanjara-inĩ cia nyamũ guothe bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia kana kũgucĩrĩria agendi kũingĩra nyanjara-inĩ ici. Mendekithia maya na marĩa matanyĩtwo gũtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ matanyĩtwo kũnyihio kĩgĩna kĩrĩa agendi marĩhaga kũingĩra nyanjara-inĩ ici, tũrĩa tũramenyithio nĩ Wanjeri wa Kariũki. Thutha wa ihinda rĩa mĩaka 18 rũhonge rwa KWS nĩ rũtanyĩtwo kũgarũra mawatho na mĩtaratara iria rũgamagĩrĩrwo nyanjara-inĩ cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia agendi gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Makĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ maugĩte mogarũrũku maya nĩ matanyĩtwo kũgarũra ũthiũ wa rũhonge rũrũ na ho gũtangĩkĩra motungata marĩa maraheo agendi arĩa mokaga nyanjara-inĩ ici. We compiled all the feedback from the public participation. We are here today to make a presentation to the general public on what we collected and how we have reorganized their thoughts in terms of what they have said they would want to pay when they are coming into the national parks, when they are coming into the national reserves to come and enjoy our wildlife products. Mendekithia maya na marĩa marĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ matanyĩtwo gũkinyio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩguo gũthũrimwo na kũhĩtũkio. We have introduced an incentive to our professional tour guides and also our porters and also people living with disability and our citizens who are beyond 70 years. Those categories are going to be entering into our protected areas free of charge. If you are Kenyan and you are beyond 70 years, you are most welcome to visit our national parks and reserves. It shall be free. It is better that they are going to improve on the product
For tourism to thrive, actually we need good infrastructure. As the consumers of the products, as tour guide, we are the ones who visit these parks daily in our operations. So, and we want to also propose to them that after 3 years, we can come back and review to see what has worked for us and how can we move forward. Mendekithia maya mahitukio ni mbunge ya gĩbũrũri ni matanyitwo guteithĩrĩria hari uramati wa nyanjara iria iri bũrũri-inĩ wa Kenya na gukinyanĩria kĩoneki na oho kwĩgwatĩra kĩgĩna gĩa kũigana gukinyanĩria mendekithia maya. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti yo ya Wanjeri wa Kariuki niyo yatuhingira mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mothe, no nĩngwenda ngwĩre atĩ cihanda thaa ithatũ no tũrĩ na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie marĩa ngũkorwo ngĩkũnengereria oro haha na gũkwendithĩria wĩroreri mwega nginya tũcemanie thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, mwana wa Ngũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Nĩ tũcemanie thaa ithatũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.